Ne mearaho ege mega mwiroreri wa Television ya Kameme TV turacemania na mugutwarithagio wega thiini wa tabarira ya muthungutho uria mwagikorwo mukireherwo nyimbo iria mukiendete muthenya wa furahi day ni guteithiririo mukorwo nkinyita ugeni weekend irambireria riu kwambiriria na thaa ici uguo no ni ndakugeithia haria hothe urathie na mbere na gutwirorera na ni ndoka nigetha ndimurehere mohoro gitao maria marathie na mbere na gukunuka kona citiganite cia bururi wa Kenya njitagwo kuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na nyambura mware wa mushahure na mwathiriri na njira ya cieko. Tukebeleria hamwe na ripoti cito ni ati kampeni ya uheani wa njanjo ya kwigita kumana na murimo wa COVID-19 no ithiete na mbere na kunyitithio thinga kaunti-ini ya Kiambu na kuria mihango eno riu iratwarithio nginyagia micii-ini ya andu. Mihango eno itanyitwo gukorwo igikinyira andu akuru na aria magumeirwo muno ni mirimu itiganite hamwe na aria mari na mawathe kuona matire na uhoti wa gwikinyia thiini wa thibitari niguo kwamukira njanjo eno. Gathoni Wangaga no rambiriria na ripoti eno. Ya ugima wa mwiri unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambikite kampeni ya tabarira ya uthecani wa njanjo ya kwigita kumana na COVID-19 ari njira imwe ya kung'ethanira na murimu uyu guku bururi-ini. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yambiririe mihango ya gutwara njanjo ici micii-ini ya andu ari ta njira ya kugeria gukinyira aria matangihota gwikinyia mathibitari-ini matiganite niguo kumiamukira. Gavana witu ni araheanire guku Mang'uithi Polytechnic andu makorwo magithecwo muthenya wa umuthi na turakorwo tugitanya andu ta makiria ma 700 aria tutanyite muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukigeria kurwa na murimu uyu wa COVID. Mwena wa Gatundu ya Rugongo makiria ma andu 4,000 ni marikitie guthecwo njanjo muthemba wa AstraZeneca na Moderna niguo kugiririria gutherema makiria kwa murimu uyu. Ni nduire nditigirite muno ndona TV-ini uria andu makoragwo macenjetie ithithi no kuringana na uria ndona na hatiri undu ndaigua no ta kuhutio uguo na kweherera uguo no njuge twitikire ithuothe to ni tureheirwo nja tuke tuthecwo. Nindiratigirite guthecwo ngoiga hi mundu wina cukari ni uru no ni ndona na ndathecwo ndiretwarwo na maguru makwa riu ndorete kuinuka mucii gwakwa. Kimumu kia aikari a mwena wa Mang'u aria meyumiritie na guthecwo njanjo eno ni makenereire ikinya riri makiuria aria matathecetwo metikire niguo kugiririria ikuo undu umwe na kurwara murimu uyu guku bururi-ini. Uraigua mundu akirega ukaigua mundu akirwo wathecwo yo uhoro wa mutumia ni mwatigana ukaigua andu angi makirwo cindano yo thutha wa miaka 2 ni ugukorwo gikua koguo uritu uria twinaguo ni gukorwo ati turaiguithia andu o andu mathukitio hakiri ni andu aria angi. Mihango eno ni tanyitwo kuoya ihinda ria thiku ciganona niguo gutigirira hatiri mundu ureyendera guthecwo njanjo eno egukorwo agitigwo na thutha. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitau njitagwo Gathoni Wangaga. Wacemania na njanjo thecwo na wathecwo umenye ndugute mutumia koguo ciutinde to njega. Bururi wa Kenya ni utanyitwo kwamukira njanjo makiria ma milioni 1 muthemba wa Pfizer kuma bururi-ini wa America. Njanjo ici citanyitwo gukinya guku bururi-ini ndagika o yothe kumanagia na riu na kwa ihinda riri ndirenda tunyitanira na mwandiki witu Wanjiru wa Foro nigetha tumenyithie mihango eno uria igietereirwo. Wanjiru angikorwo ni urajigua miaraho ya umuthi geithika no tumenyithie uhoro wigie wetereri wa njanjo ici cia Pfizer. Ni thengio muno kuria wa gicimo na toguo wagikorwo ukira mwiroreri wa Kameme TV ni ati twi kiharo-ini kinene kia Jomo Kenyatta guku muthi tugiukire gweterera njanjo muthemba wa Pfizer ari rita ria mbere bururi wa Kenya ugukorwo ukiamukira njanjo eno muthemba wa Pfizer. Njanjo ici ciumite bururi wa America no cikiheanitwo gukitukira ruhonge rwa COVAX. Njanjo eno gukinya guku bururi-ini kiria amumigire ya njanjo eno ikiri na utiganu munene ukiringithania na njanjo iria ingi. Njanjo ici ingi ciraigwo uhehu-ini wa -20 kana -8 no njanjo eno gukinya guku bururi-ini igukorwo ikiigwo uhehu-ini wa -70. Tutirakiri ta bururi gutikiri fridge kana freezer cikiri na uhehu ucio wa -70 na kiumia kihituku bururi wa Japan ni wakorirwo ukihe bururi wa Kenya freezer 12 iria ciri na uhoti wa kuiga njanjo milioni 3. Gukinya kwa njanjo eno guguthie na mbere na gutwari
gutwarithia guthi na mbere na gutwarithia mihango ya uthecani wa njanjo kuria ministry ogima wa mwiri koretwe gitabania campaign ya gukihinyiriria a Kenya makorwo makiyumiria niguo mathecwo njanjo eno ya kuororohia moruru ma murimu wa COVID-19. Muthenya wa rucio gikumenyithia mwirori wa Kameme TV nitugakorwo tukiamukira njanjo muthemba ungi mweru, muthemba ucio naguo uragitwo njanjo muthemba wa Sinopharm. Njanjo muthemba wa Sinopharm yumite bururi-ini wa China, na njanjo yarikia gukinya guku bururi-ini tugukorwo na njanjo mithemba itano ngurani, na hihi ngikuririkania mwirori kuri na njanjo muthemba wa AstraZeneca, kuri na njanjo ya Moderna, kuri na njanjo muthemba riu wa Pfizer ino iragika muthenya wa muthi, kugukorwo na njanjo muthemba wa Sinopharm ire guka muthenya wa rucio, na njanjo ingi iri na utiganu na njanjo iria ingi ni njanjo muthemba wa Johnson and Johnson. Utiganu wa njanjo ici ciothe utiganu tu wa njanjo ya J&J ni weragitwo Johnson and Johnson, na njanjo ici ingi mithemba ena ici ingi urathecwo maita meri, no njanjo muthemba wa Johnson and Johnson urakorwo ugithecwo rita rimwe. Hihi kiuria kiria ngwenda gutiga mwirori wa Kameme TV nakio, hihi we ni wamukirite njanjo no korwo ndwamukirite ri gitumi gia kwaga guthecwo njanjo eno ni kiriku? Kuria wa gicimo gucokia Mwaro studio angikorwo nduri na kiuria ni njitagwo wa Njiro wa Foro. Thagio Wanjiro wa Foro kuma kiharo-ini kia ndege kia JKIA ni tugukihoka mohoro maitu maria mekurumirira ni gutumenyithia uria mihango yo gukorwo igitwarithio na mbere. Njanjo muthemba wa Pfizer angikorwo nduri urathecwo njanjo riu ni nyingi, wetha kamweke na wethe thibitari huthie uthecwo njanjo eno kwigita tiguoya. Atongoria a sako cia ngari cia ukui wa muingi guku bururi-ini nao ni mathiete na mbere na guteta ni undu wa kwamukira kwa garama ya maguta, makiuga ati riu matire na wiki otiga kwambatiria marihi ma ngari thikari itangika kaundu. Ihinda-ini riu ni maugite ati gutire kana ni maugite ati gutire andu a matatu marabangite mugomo wa ngari cia ukui wa muingi, magikinyiriria na kuga ati kiria marendao ni kwaraniria na thirikari nigetha kihonia kionekane. Kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa matatũ rũkoretwo rũhutĩtio na njĩra nene kumana na mĩkana ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ona thengia wa gwĩtĩkĩrio gũcokereria ũkui wa namba ĩrĩa yagĩrĩire ya athii ũtaninĩte mathĩna mao, makĩria kumana na itua rĩa thirikari rĩa ica ikuhĩ rĩa kuongerera thogora wa maguta mweri ũyũ. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ meyumĩrĩtie gũtetia thirikari, makiuga matigĩtwo magĩtara hathara kuona marainũkio kĩndũ kĩnini, ũndũ ũrĩa matarĩirie waya gũcũngĩrĩria maremwo nginya nĩ kũrĩha ngombo iria moete nĩguo kũgũra ngari icio. Mbia iria ngari ĩnyuaga maguta yanyua makĩria ya mbia icio, rĩu iratukinya tũtinũka na mũcara ũrĩa tũbatiĩ, tondũ mwene mbia tũrĩmũigĩirwo ũrĩa tũbatiĩ o mũthĩ otaguo. Rĩu ithuĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mwena wa mũcara, tondũ ũrona mwene arenda mbia ota icio, bĩa nayo nĩ yagũire, ithuĩ mũcara witũ wĩ thĩ. Mbeca iria tũraigaga itiraigĩka tondũ nĩ tũrathire hathara ya 1,000 oro mũthenya, na tarĩu twĩna ngari 200. Ũngĩtara ngari 200 times 1000 nĩ ũkuona nĩ tũrathi hathara oro mũthenya ya ciringi 200,000, na abiria nĩ mararega kuongerera mbeca tondũ andũ nĩ maraiga nĩ tũramahinyĩrĩria. Rĩu tũgathũra kũmahinyĩrĩria tondũ nĩo customer arĩa tũtũrĩte tũkuĩte. Wathiĩ kambuni-inĩ ũrakora magũrũ mena goro, wathiĩ kũrĩa kũngĩ indo ciothe ina goro. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũgũithĩrie bei ya maguta nĩguo kinya athii aitũ mahote gũthiĩ na thabarĩ njega na mahote gũthiĩ na mĩtambo itũ ũrĩa yagĩrĩire. Nelson Mwangi ũrĩa nĩ mũtongoria wa sako ya Super Metro augĩte matirĩ na wĩki otiga kwambatĩria marĩhi ma ngari noguo gũkuithia athii mũrigo ũyũ, gũkũ agĩteanĩria gũkorwo kwa mũbango wothe wa gũtabania mũgomo, akiuga mũbango wao nĩ kwaranĩria na thirikari nĩguo gwetha ũrĩa ngĩnyihia thogora ũyũ. Twara tukona uria tungihota hihi guthie na mbere na biashara no tuongereire fare, na tukona tuongerera fare turongerera mwananchi wa kawaida orio nake ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa kĩng'ũki COVID-19. Rĩu tukona handũ ha kuoya mũrigo tuongerere mũkenya wa kawaida, no tuthaithe thirikari ĩgũithie onokorwo nĩ magoti marĩa maratumire hihi maguta mahaice. Maguta handũ ha kũgũa rĩ nĩ kũhaica mahaicĩte. Rĩu maguta mahana ta nyama ĩrĩa igĩtwo gĩcicio-inĩ ĩnoru harĩa, mũrerwo nyama ĩno nĩ noru mũrĩe, mũkerwo mũrĩe, no nyama ĩno rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩgũra harĩa. Ngĩribotera Kameme TV.
Titegomora Wagunya. Tore ocia maguta nĩ atĩ anyiti itemi kuma sekta-inĩ citiganĩte na mũno makĩria sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ no mathiĩte na mbere na gũteta ũũ nĩ kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta. Anyiti itemi aya marauga atĩ rĩu matirĩ na wĩki na rĩu mekũhinyĩrĩrio gũkorwo makĩongerera thogora nĩgetha mũkuo akorwo akĩrika mũhuko-inĩ wake na kũrĩha mbeca nyingĩ. Thaa ici ũguo renda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ngina wa Wandũrwa kuma gũkũ Nairobi mwena wa Ngara atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ kĩrĩro gĩkĩ kĩa anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũkui. Ngina, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka mĩaraho ya ũmũthĩ, atwarithia a matatũ na akuo hihi marauga atĩa? Thengio mũno Gĩcimũ, nĩ maũndũ mahandire rĩu ta marũrire nĩ kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, na harĩa tũgĩkinyĩte nĩ atĩ rĩu Mũkenya erwo akorwo akĩrika mũhuko makĩria eharĩrie tondũ thogora wa ngari nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka kuma mũthenya wa rũciũ. Mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ tũkwarĩtie na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũkui na makorwo makiuga kumana na kuongererwo kwa bei ya maguta, angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa gũkorwo ĩkĩnyihanyihia thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tiga gũkorwo makĩongerera athii tigiti nĩgetha makorwo magĩcokia mbeca iria marakĩhũthĩra thĩinĩ wa thabarĩ ciao cia haha na harĩa magĩgĩkua athii. Na kwoguo kumagia mũthenya wa rũciũ Kenya gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩharĩrĩria nyongerera ya marĩhi ma ngari kana tigiti na gĩcunjĩ kĩa 10 gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 10 na gĩcunjĩ kĩa 20. Na tũrĩ mwena wa Ngara na ndĩrenda thaa ici tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi makinya maya marakinyanĩrio nĩkĩ na Mũkenya wa kawaida no aragĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Ũngĩkĩririkana tũrĩ ona kĩng'ũki gĩa corona na Wanjikũ no aragĩthiĩ na mbere gũkaya. Reke tũmenye hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na tũgũkorwo twĩna kuongererwo kana Akenya megũthiĩ na mbere kuongererwo mũrigo ũyũ nginya rĩ. Ndĩrenda ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre ũrũgamĩrĩire sekta ĩrĩkũ gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũkui na hihi nĩ makinya marĩkũ kana thutha wa kwaranĩria mũkinyanĩirie atĩa tuongererwo Akenya mongererwo tigiti? Amarĩtwa njĩtagwo Kĩgathĩ wa Mangũya, ndũgamĩrĩire Matatu Stage Welfare Association. Gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩa aruti a wĩra, that is ndereba, makanga na andũ arĩa makoragwo harĩa stage. Na njuge ũmũthĩ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno na kĩgirĩko kĩingĩ mũno nĩ gũkorwo sekta ĩno nĩ kuongererwo kwa maguta, tondũ already kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa COVID kĩa gũthire bũrũri ũyũ wa Kenya, wĩra witũ nĩ wathire thĩ na ũgĩthiĩ thĩ mũno. Thirikari nĩ ĩrageretie na tũramĩhoya ĩracokia capacity ĩrĩa twakuaga mbere, no tondũ andũ aingĩ matirahota gũthiĩ tondũ wa ũrĩa uchumi wa bũrũri ũikarĩte, tũrĩ ona thĩna ũcio. Gũcoka kuongerera maguta na ciringi 7 gũkũ nĩ kũraga sekta ĩno. Ithuĩ tũhana ta matereba thutha wa gũikara thĩ, tũronire already tũrainũka tũtarĩ mbeca tondũ twamba gwetha mbeca cia mwene ngari tũgacoka tũkagayana ithuĩ conductor na matereba tũkagayana mbeca iria ciatigara. Nĩ tũkũnĩ ũguo thĩna ũgũthi wongererekete tondũ ona ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria stage ĩno nĩ ũrona gũtirĩ athii ngari cipakĩtwo kuma mwena na mwena. Ũguo no kinya thirikari ĩcirie ũhoro ũyũ wa maguta kerĩ. Okorwo ndĩgũcokia thogora wa maguta thĩ, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Kuma rũciũ maguta mongererwo na gĩcunjĩ gĩa kuma 20 nginya 25, fare yongererwo na kuma gĩcunjĩ kĩa 20 nginya 25, tondũ nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ sekta-inĩ, tondũ already rĩu ona ene ngari na ona ithuĩ nĩ loss tũratara. Yes. Nĩ tũĩ Mũkenya nĩ mũhinyĩrĩrie kumana na kĩng'ũki gĩa corona na to tigiti wa ngari ũgũkorwo ũkĩongerereka, ngarama ya mũtũrĩre no ĩgũthiĩ igũrũ tondũ Wanjikũ ũyũ no ũrĩrĩhaga ciringi 12 cia maguta. Ndũrona gĩcunjĩ kĩa 20 na 25 ta kĩ igũrũ mũno? Kĩrĩa gĩgatũma tuge gĩcunjĩ gĩa kuma 20 nginya 25 rĩ, ona nĩ kũgũithia tondũ maguta mongereirwo thabarĩ ta 3 tũtekuongerera fare. No menya maguta mongererwo nginya mũtu nĩ wongererwo, spare parts nĩ ciongererwo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtekuongerereka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũguo nĩkĩo tũrahoya ona nĩ kũgeria twageria kũnyihia nĩgetha tũkorwo tũgĩ sustain thĩinĩ wa industry ĩno na mũndũ agakĩinũka na kanyamũ hwainĩ.
Nitoe kuri andu maheyagwo kamweke ga kuongerera ona gicunje gia 5 makongerera gicunje kia 50 tungigakinya hau kana mundu angithie akore uguo niguo kurathie ngari-ini ri ithuĩ ta kana Wanjikũ angĩtwara mateta make ku? Wa mbere ithuĩ nĩ tũkũgeria kwaria na andũ aitũ members itũ ambao nĩ andũ a matatũ, andũ ndereba cia matatũ, tondũ onao no marakiona ũrĩa andũ mahinyĩrĩkĩte. Fare ndĩgagĩtuĩke ningĩ nĩ gũkĩongererwo mũno, yongererwo gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa 25 ngwĩciria nĩ kĩega, nĩgetha tũtirithanie ithuothe, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna bũrũri ũyũ. Andũ nĩ maramenya ũrĩa bũrũri ũikarĩte kĩuchumi, na no marakĩmenya nginya mũrimũ harĩa ũtũtindĩkĩte. Ũguo nĩ tũkũmũhoya mũtigagĩtake advantage, mũkĩongerere makĩria. Thengia ya anyiti itemi sector-inĩ ya matatũ nĩ mũgeretie hihi kwaranĩria na honge cia thirikari iria iragĩkuruhanio na ũhoro ũyũ wa magoti na kuongererwo kwa bei? Wa mbere nĩ kĩrĩa nĩ sector nyingĩ mũno twandĩkĩire. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa matatũ rĩ, ithuĩ no twae gũkorwo twĩ concerned mũno ũhoro wa taxes. No ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ, ũngĩrora taxes iria thirikari matatũ ĩrĩhaga o mũthenya ũrore kuma insurance, TLB, na ũrore kanjũ, na ĩmwe rathiĩ ta county ta 3 kana 4, na no kinya rĩhe o kanjũ. Thigari nacio no ingĩ cikoragwo ciĩ hau, tondũ no kinya twĩkĩre mbeca ciao hau. Ũguo rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩka mũno ũhoro-inĩ wa tax, na nĩ tũgeretie kwandĩka marũa, tũkandĩkĩra Ministry ya Transport na tũkandĩkĩra NTSA. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩ nyamũ ĩno kuma COVID yoka nĩ tũhinyĩrĩkĩte mũno ta aruti a wĩra matatũ. Aingĩ aitũ tũtirahota nginya kuona ciringi 500 marĩa tũrĩhaga NHIF, tũtirahota kwĩrĩhĩra NSSF, ona tũtirahota kwĩrĩhĩra insurance citũ. Na nĩ tũrageretie tũhana ta kĩama kwĩra andũ a matatũ marĩhage o mũthenya, makarĩha ciringi 18 cia NSSF, cia NHIF, 25 cia NHIF, cia NSSF, na ciringi 15 cia insurance, tondũ ithuĩ tũtikoragwo twĩ insured nĩ ngari ici tũtwaraga. Tũngĩona mũtino nĩho wonaga mabuku, nĩ tũrageria kweheria ũhoro ũcio wa kũhothanĩra harĩa mabuku-inĩ. Thank you muno, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere gĩcimo gũkorwo tũkĩhũnga mohoro haha na harĩa, na ũrĩa ingĩkiuga kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ Wanjikũ nĩ enyitie mũthiori, matukũ megũka hihi kwambĩrĩria rũciũ maũndũ matigũkorwo marĩ mahũthũ, no tũgũthiĩ na mbere kũmenyithia mũkenya ũrĩa maũndũ maregariũra gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ maguta kuongererwo bei, ona maũndũ mangĩ. Njokie mwaro kũrĩ gĩcimo. Thegio ngina wa Ndurwa aragĩthiũrũrũka gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ njũĩ nawe harĩa ũrĩ nĩ ũkwambia kũigua kũhutio nĩ ũndũ wa thogora ũyũ wa maguta. Tũcenjie ikinya. Famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gatina, Gatũndũ ya rũgongo marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya. Ũũ nĩ thutha wa andũ a wendi mwega kũmakua tha na kwĩrutĩra gũkorwo makĩmakĩra wĩikaro. Ũũ nĩ thutha wa kuona thĩna mũnene ũrĩa makoretwo makĩgerera gwa kahinda. Famĩlĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya andũ atatũ, anake erĩ na mũirĩtu ũmwe, a nyina ũmwe, makoretwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene na ndwari, no rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo makĩambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ. Kwa ihinda iraya, famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, hatarĩ ona ũmwe wao ũrĩ wamenya gĩkeno, ũkĩa na ng'aragu igĩthiĩ na mbere kũmahinyĩrĩria. Nyũmba-inĩ ĩno ona ĩrĩ na mahoro, nĩkuo Agnes Wanjirũ wa mĩaka 62 hamwe na ariũ a nyina erĩ, Peter Mbitu wa mĩaka 49 na Simon Karanja wa mĩaka 46 maikaraga. Lydia Wangari, ũmwe wa aikari itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩ atarĩirie ũrĩa atatũ aya makoretwo magĩthĩnĩka nginyagia nĩ ndwari. Kũndũ gũkũ wa mbere andũ aya gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna, tondũ hatirĩ mũndũ wao ũngĩhota gũthiĩ atĩ nĩ arahota gũthiĩ gĩbarũa agoka akamarehera irio. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩamatũragia nĩ ngwacĩ na marigũ. Kwa ihinda, Peter nĩwe ũkoretwo akĩmathĩra famĩlĩ ĩno gĩa kũrĩa kũhĩtũkĩra ciĩbarũa cia gũtahĩra andũ maĩ, no ti rita rĩmwe kana merĩ manararĩra rĩrĩa kwaga umithio ona kana mũndũ wa wendi mwega ũngĩmateithĩrĩria na gĩa kũrĩa. Na rĩu mũndũ ũrĩa wamateithagia kana warĩ mwĩhoko wao nĩ Mbitu, nĩwe wathiaga rĩu na gĩbarũa gĩa gũtaha maĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩnini arĩho agagĩũka magakĩruga na ciana ciao makarĩa. Ruo na mathĩna ma famĩlĩ ĩno ona kũhana ũguo makĩria gũkinya mũthia, thutha wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Imara Land Investment kwĩrutĩra gwakĩra famĩlĩ ĩno nyũmba. Nĩ twarĩkia kwenja mũthingi wa nyũmba ĩno
kana kiria twitaga ground breaking, na haria ni turehire mahiga ma kuigana gwaka nyumba eno, na tukarehe muthanga wa kuigana gwaka nyumba eno, na tukarehe thimiti ni tukorwo tukirehe. Akiaria hindi ya kwenja muthingi wa nyumba eno, murugamiriri wa kambuni eno Kenneth Wambugu ni atariirie ati ni megutigirira family eno ni yagia na wikaro mwega. Nyumba eno na tutigirire hamwe na nyiti itemi aria megikona wendi mwega ni twarikia nyumba eno na yarika nigetha andu aya magie na mucii. Ona kuhanura uguo akiuria a Kenya kunyitanirira ihinda-ini riri kuri na mathina maingi magumeire bururi. Andu aria marendia migunda ta ithui ona andu a wendi mwega aria Ngai amateithĩtie mena hinya na ũhoti ni wega tukaroraga andu aria mari itura-ini ritu. Mundu ucio ungi wi murango-ini hau hakuhi nawe. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Miturire ya muingi utanyiheire ngiri imwe a mwena wa G3 kangema riu ni utanyitwo gukorwo makigacira na njira ya kwihunia oro hamwe na gwikira mbeca muhuko na one kuhitukira tabarira ya mai ma kurima ya muigana wa ciringi milioni 300. Arimi aya riu ni makoretwo makiuga ati ni maraneirie na mwandiki wito wa Boy wa Mwangi na uria uri theinie wa mwena uyu na ndrenda tunyitane nake kuria mihango eno irathie na mbere. Wa Boy agikorwo ni urajigua geithika miarahuko ya muthenya wa umuthi, G3 mai meguteithia aikari acio na njira iriku? Ngatho cia mwanya gicimu ndirehugura ni tondu ngwiroragira mai onania ngandikire ona guoya wa mai njehera ikinya rimwe tu nyambe nguonie mbica iri thaka muno haha ni ya mai ma mutaratara wetagwo Nyanjigi na Nyanjigi ni project ya mai yambiriirio miaka ya gatene ni uria wari mubunge wa Kangema John Njoroge wa Micuki yambiriirio ya kuguna matura matatu ni matura maingi no nguhutia matatu Nyakahura G3 na G3 iri na matura mangi matatu o ndumwe na itura ritagwo Githunguri kuria kwa Ngoni wa Thuita gwitagwo Githunguri kia Iyego na aikari ni akenu ni tondu maraturaga na ngaragu no riu ngaragu yao ni gutuika ya guthira no ngirora nginya mothio mao ni akenu kwina nyeni irimitwo kwina thoroko icio ona iraitiririo mai na ndira tunyitanire nao nigetha matwire mutaratara uyu tondu ni ukoretwo ukirumbuyanio muno ni mwandiki mukaru wa mai muthuri ugwetwo Wairagu wa mai kana PS Wairagu ukahaha mutumia unjaririe unjire uria mukenete ni undu wa kwaurwo mirigo ya gutura ukoro haha kwaurwo mirigo ya gutura mutahaga mai na muno makiria egi urimi kuona riu uhoro wa ngaragu guku Iyego no wakinya muthia. Abia na ritwa riaku? Nie njitagwo Mangiriti Nduta wa Mwaura kana tata wa G3 turi akenu ni tondu wa mundu uyu gwetwo Wairagu. Project ino twamiambiriirie miaka 13 mithiru na turari hakuhe gukua tutari turamiona tiga ni mundu ugwitwo Wairagu guku tungiatura na thina wa mai rekei ndimwire ihinda riri ni tukenete ni tondu wa Wairagu ngamenya ati project iria ambiriirie Murang'a tumenyete ire project 27 na tondu ihinda riri ni inini na ni kurora arorete kurikia wira kuria nie nguhoya wona arikia kuria oke Murang'a ni tukumuhe wira turari na ngaragu nene muno egie iria ni tondu ona ng'ombe tureithagia iria ikamagwo rita 2 muthenya ni tondu wareithia ng'ombe kuma rita 10 mai ni guthie ruwe kwoguo ni tukenete ni tondu riu ni tukuhota kureithia ng'ombe cia giredi iria ikuma guku na tukahota kuona iria he muthuri wa guku mwene guku turi akamaga iria hakuhe rita 20 na agwaga nario na guku barabara agethie ni tondu nginya barabara tutire inge muhoya mwetikire tuthure Wairagu wa mai nigetha haria tigitie na ithuĩ atũrĩkĩrie ni wega reke amberute wira wa mai tondu tha ici araruta wira wa thirikari uka ndaigua we no kamaga iria rĩrĩa rĩngĩ ni ngwenda kwaria nawe ni undu wa uhoro ucio mwarimu na riu ndirona we no wambiriire nginya urimi na ndaigua kinjira ati mugunda uyu wagurite tene mukiambiriria project ĩyo na mutigaire John Njoroge Micuki no ikihana ta yakwa ma no riu ni rirukite na ni muguteithika mathina maria mukoretwo mukihithukira ithuĩ muradi uyu njitagwo Wilson Mucoku wa Kamau na guku nikuo mugunda-ini gwakwa kuria Kameme TV yukite gutake maundu maria mathina maitu na riu muradi uyu twambiririe 2009 wa mai maya wambiririo ni John Micuki the late John Micuki riu agikua ahana uguo tugikoma hau riu oro riu kahinda kathiru haroka muthuri mugima muno gwitwo Wairagu wa mai nake ni kwaura ni ngoritie indo nyingi kuringana na uria murona haha icio ni thoroko icio ni thukuma icio ni cabbage cire hau
ucio nĩ mũhĩa wa ng'ombe ciakwa ĩna harĩa ĩrĩa nĩ mĩkondo na marigũ rĩu ng'ombe tũtirokoretwo tũkĩona maĩ koguo ng'ombe tũragũra mũtũngi ciringi 40 na tarĩu niĩ tondũ na ng'ombe 5 rĩu ona nĩ ciahĩnjire tũrarĩa gũkua ngoro rĩu andũ gũkũ no mbeca igũcoka tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgĩkũraga gũkũ no ng'ombe ndũmĩrĩri kũrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gwakorwo amũhete rĩu tũgũcokia ngatho mũno kũrĩ His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tondũ thirikari yake ndĩrĩ ũndũ okona ĩtathiĩte gũteithia mĩrandi yothe. Thank you very much our president. Na Wairagũ nake nĩ ndungata njega ya rais witũ nake nĩ agĩũke hakuhĩ twaũre nĩ wega ucio tagwo mwarimũ Mũchoki akenete mũno nginya kũnjĩraga arenda kũhũrĩra andũ ake othe matigĩrĩre nĩ mamuona ceceni-inĩ ya Kameme TV. Acio nĩ aikari a Iyego gũkũ gwĩtagwo nĩ Njithatũ kwĩ Nyakahũra nĩ matũra maingĩ no nĩo marateithĩka na mũtaratara ũyũ wa maĩ wa Nyanjĩgĩ wambĩrĩirio nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yambĩrĩirio hĩndĩ ĩyo gatene no thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩroka ĩroerera na rĩu nĩ kũrĩkia ĩrarĩkia na nĩwakiona maĩ nĩ maitĩkĩte nĩ kũrĩma mararĩma namo. Ngũkinyia hau tũnyitanĩrĩre mũtambũrũko-inĩ wa mohoro ma hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ na gũkũ matũra-inĩ mangĩ nigetha ngũrehere ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũra rĩa Nyakahũra gũkũ nĩ Iyego mwena wa Kangĩma Mũrang'a wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegio Wambui, riboti ĩyo ya Wambui nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcemania rĩngĩ ona ciĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaku rĩu cokereria mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya no akorwo nĩ ũrĩkĩtie wĩra. Kenerera tabarĩra iria ciothe cikũrũmĩrĩra gũkũ gwa Television ya Kameme TV. Gĩtagwo Gĩcimo tuma na Nyambura wa Mũca.